tutariria munini wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto ni anireire kurugamia mishemanio yake yothe yake uteti kuringana na watho uyu. Ndumiriri ya mbere ya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta mwaka uyu wigie king'uki gia COVID-19 yukite kurumirira kuongerereka kwa namba ya arwaru a murimu uyu bururi-ini. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku ũndũ ũrĩa ũkuruhanĩtio na kũingĩra kwa mũthemba mwerũ wa virus ĩno ya COVID-19 bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ta ma South Africa, Britain na Brazil. Nĩ kumana na ũndũ ũyũ President Kenyatta anĩrĩire mĩkana mĩerũ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ, kũrĩa athanĩte kũrũgamio kwa mĩcemanio yothe ya kĩũteti kwa ihinda rĩa thikũ 30 ciũkĩte kwambĩrĩria thaa 6 cia ũtukũ wa ũmũthĩ. Cognizant that the propagation of the coronavirus within our borders has been fueled by political gatherings and large social gatherings, today I direct that all forms of political gathering be and are hereby prohibited for a period of 30 days effective midnight on this 12th of March 2021. Watho ũyũ ũkĩte kũrũmĩrĩra gũcokereria kwa mĩcemanio ya kĩũteti icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ica-inĩ ikuhĩ, kũrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto athiĩte na mbere gũtuĩkania icigo itiganĩte cia bũrũri agĩtabania kambĩini cia gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Rĩrĩ mũrunawe wa ODM Raila Odinga hamwe na arĩa maranyita mbaru riboti ya BBI makoretwo makĩhũrĩra ndebe riboti ĩno icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. That the escalation or de-escalation of the containment measures in regard to the prohibition of political gatherings and social gatherings dependent on whether the national endeavor to break the chain of transmission will have been achieved. So if we do not achieve it, we shall extend it. Mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩwe mũtongoria wa gĩkĩro kĩa igũrũ kũnyitikana na COVID-19 ica-inĩ ikuhĩ, ũndũ ũrĩa ũrũmĩrĩire mĩcemanio yake ya kĩũteti kiumia kĩhĩtũku kũrĩa atuĩkanirie kaunti ciothe cia mwena wa gĩcũa-inĩ mbere yake gũcokereria gũkũ Nairobi kũrĩa acokire kũnyitikana na mũrimũ ũyũ na arathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti. To secure the implementation of the order on public gatherings and public ceremonies, I hereby further direct the National Government Administration officers, jointly with the National Police Service and County Government Enforcement officers, to strictly enforce this public order, regardless of the social status, political status of conveners of such political gatherings or social gatherings. Rĩrĩ ti rĩa mbere President gwathana kũrũgamio kwa mĩcemanio yothe ya kĩũteti bũrũri-inĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ũtheremia wa kĩng'ũki gĩkĩ, kumana na ũingĩ wa andũ ũrĩa wĩyumĩragia hatarĩ gũthingatithia mĩkana ya thirikari ĩgiĩ gũthaitĩra ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. No thutha wa ihinda inini ũndũ ũyũ ũgateanĩrio, rita rĩrĩ maitho magĩkũrĩrwo honge cia thirikari iria ithukĩirwo wĩra wa gũthingatithia mawatho maya nĩguo kuona kana nĩ megũthingatithio nginya mũthia. Mungu awabariki na walinde. Ngĩribotera Kameme TV, njitagwo Mwaura Wagunya. Tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yongereire kafyu kwa ihinda rĩa thikũ ingĩ 60 mũkana ũrĩa wambagĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ na ihinda rĩa thikũ ingĩ 60 kana mũkana ũrĩa wambagĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 10 cia ũtukũ hamwe na mĩkana ĩngĩ ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ namba ya andũ arĩa marekinyia mohiki-inĩ, kanitha-inĩ, ũndũ ũmwe na mathiko-inĩ, kũrĩa rĩu thirikari yathanĩte mathiko makorwo magĩtabanio ihinda-inĩ rĩa mathaa 72. Icio nĩ thikũ 3. Gĩkĩro kĩa ũtambia wa homa ya corona gũkũ bũrũri-inĩ kĩambatĩrĩte nginyagia gĩcunjĩ kĩa 13 harĩ igana ihinda-inĩ rĩa mĩeri 2. Thirikari rĩu ĩgĩkindĩra mĩkana ngũrani ĩrĩa yagathĩkĩtwo mwaka mũhĩtũku ĩrĩ ta njĩra ya gũthiĩ na mbere kũhĩtana na kĩng'ũki gĩkĩ. Akiheana ndũmĩrĩri yake ya mbere ĩgĩmainie na kĩng'ũki gĩa corona mwaka ũyũ, mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta augĩte mũkana wa kuma nja mathaa ma ũtukũ no ũgũthiĩ na mbere kwa ihinda rĩa mĩeri ĩngĩ 2. The nationwide curfew is hereby extended for a further containment of 60 days, and in that regard, all bars and restaurants and other establishments open to the public must, as is current, close by 9 p.m.
Mishamanio ya muingi nayo igikirirwo mukana na ota hau kabere magongona ma ũhiki na mathiko magitigirwo andu a nyumba aria matabatie gukira andu 100. In regard to funerals, cremations, and other interment ceremonies, it is directed that these ceremonies shall be conducted strictly within 72 hours of confirmation of death. Mutongoria wa bururi oho agiathana guthingatwo kwa mikana iria yagathikitwo ni kanju ya makanitha egie mutaratara uria ubatie kuhuthika makanitha-ini. Only a maximum of 1/3 of the capacity of places of worship will be allowed at each worship ceremony. Ene mikawa, irafu na biacara ingĩ iria igucagĩrĩria mũingĩ meguthie na mbere kuhinga thaa 3, no aria mari na marũa ma ũruti wĩra ikero-inĩ cia mwanya ni metĩkĩrĩtio guthie na mbere nginyagia mathaa-inĩ ma ũtukũ. Exemption on the application of curfew is hereby granted to essential service providers, factories working on 2 shifts, construction sites. All these are allowed to operate their night shifts. Ona kuhanũrwo ũguo mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũkui wa mũingĩ nĩ ndeto ĩkwarĩrĩrio na kũiguithanĩrio mbere ya gũkinyanĩria ũgarũrũku ũngĩ o wothe rĩrĩ mĩkana ĩrĩa yagathĩkĩtwo hau kabere ũgũthiĩ na mbere gũthingatwo. The Cabinet Secretary for Transport, jointly with the Cabinet Secretary for Health, are directed to develop revised protocols for public transport in consultation with all stakeholders in the transport sector. Akenya ni moritio guthie na mbere guthingata utheru makiria muno kuria guothe gutabanagĩrio cikaro cia muingi hamwe na wabici-inĩ ciothe cia thirikari. There shall continue to be strict maintenance and enforcement of public social health measures, including regular washing of hands with soap and water or use of sanitizers, physical and social distancing in all public areas. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina Wawadurwa. President Uhuru Kenyatta ni ahinyĩrĩirie kuga njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 nĩ thũrimitwo na kũhĩtũkio ũhũthĩri wayo ni ataramu matiganĩte a ũgima wa mwĩrĩ na ũguo ndĩrĩ na ũgwati o wothe kũrĩ ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ wa bũrũri. President ni athiĩte na mbere na kuga mũbango wa kũheana njanjo na matĩna no ũgacĩrithĩtio na no irathiĩ na mbere na gũthecwo arigitani ikĩro itiganĩte ũndũ ũmwe na maabitha a borithi na arutani gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ President ni orĩtie mũingĩ guthingata mawatho na mitaratara ya mũrimũ ũyũ kuona ndariri cia virus cia mũrimũ ũyũ no irathiĩ na mbere icenjetie ikiringithanio na ndariri iria ciarĩho hau kabere. Kenya is entering a critical phase in the management and control of the pandemic. With the arrival currently of World Health Organization pre-qualified COVID-19 vaccines, this vaccine has been tested and our own medical experts are persuaded that it is that its safety profile is bankable. The vaccine rollout, as I said a few days ago, will be done in phases and guided by the National Deployment Vaccination Plan, with the first phase, which is currently ongoing, targeting frontline health workers, uniformed personnel, teachers, as well as those engaged in emergency services such as the fire brigade, firefighters, and so on and so forth. The second phase, which will also start immediately we receive our second consignment, will target the elderly people and those with pre-existing conditions. But I must also make it clear that as much as we recommend the vaccine be taken, vaccination shall be voluntary. The second thought I wish to leave you with has to do with what explains our success against this invisible enemy in the last 1 year.
Haya, tuikirie kwa ihinda ritari coho ni tugukorwo tugicokereria oro ringi tuthi na mbere na mutamburuko witu wa mohoro ndugetikire guthii kuraihu. Home Trust Group Limited ene maragwitira Home Trust Gardens Matu Phase 3 ici ne broti cideka 12 kuma Matu Town barabara-ini ya Kivandini Masinga Road na cie mitegana ria 50 kuma Ramini. Guku ni kundu kwa muno gwa gwaka nyumba residential kana commercial na kwina mai na thitima. Home Trust Gardens Matu Phase 3 ihakuhi na thibitari ya Masinga Level 3 na Matu Level 4 na borithi ya Matu na Masinga iri o hakuhi. Broti ici igaitosha 50 by 100 na thogora ni 70 wagura cash. Kubuku broti yaku ukorehe deposit ya 50 balance uriho kahora na meri 6. Ofeno ni handu wa mbere 30 tu. Kuona broti ni o muthenya wa Wednesday na Saturday na guthie ni free. Uhoro makeria macererero iro town Doctors Plaza first floor thimune 0713 166 945 kana 0728 299 493. Home Trust Group Limited, tradition of excellence. Wanagia na kiroto gya kugia mucii guku Nairobi ukamaka ni kurigwo kurutia ku ndukamake rĩngĩ tondu Certified Homes Limited nitukureheire Sukari Heights haria kahawa sukari dakika 15 tu kuma CBD. Ici nĩ nyũmba kĩrorerwa ciakĩtwo na mwakĩre wa kĩrĩu gutigĩrĩra we na nyũmba yaku nĩ mwaikara wega. Ukawĩgwatĩre studio, 2 bedroom, 3 bedrooms na 3 bedrooms in a servant quarter kwambĩrĩria ciringi milioni 2.95 peke yake. Deposit na ciringi milioni 1.5, balance urehe na mieri 24. Tucerere wabici citu Westcom Point 4th floor, Westlands, uko Nairobi. Na baito ya thimu ni 0729 456 077 www.certifiedhomes.co.ke. Certified Homes, affordable luxury. Gay live mashinani jaji ni atatu twaikua nikiwoka gwika woka gutha komende tutheka kana utheke naru akobangite guthekia andu wibange ukio tutheke oka wewe muge koyo geragaka Matuine gutire gogoni cia kuria mutheni mwene kiheo ni umwe nake mutavania ari gukinya mwene wa Kameme TV. Wow, Gay live mashinani mugithi uri gukura giceceni semania na timu ya Gay Live Kiambu County Edition Jumamothi eno cia handa thaa 2 anake na airetu a Kiambu County makionania iheo ciao cia mwanya ne kurora na kugira iheo cia mwanya ona kwanyu itikia ni turoka Gay Live Auditions semania na Judge Kihoto, Judge Wamiti, Ticha Gadambo. Hihi tukirikia rugendo rwa kaunti citu cia Mugikuyu no karigia microphone-ini ni Gay Live mashinani mutavania ni muthekie Gay guka wa Nairobi. Gay Live na Kameme TV niwe tugirite. Kameme TV muthegi wa ruriri. Tugacokereria oro ringi ni ikereka ria keri ria mutamburuko wa mohoro.
Wonjoria wa bururi urateire kigina kia muigana wa shiringi bilioni 560 ihinda-ini ria mwaka umwe muthiru kuma riria king'uki kia murimu wa COVID-19 kiingirire guku bururi-ini. President Uhuru Kenyatta ni wohithuritie uhoro uyu, no ningi akauga ati mitaratara iria yagathikirwo ni yateithiriirie hanene hari kuhonokia mioyo ya Akenya gukiringithanio na uria kwarathitwo ati Akenya matanyihiire 150 ni magakorwo makuite. Mwandiki witu Gitau wa Wanjiku niwe na riboti ino. Bururi ukoretwo uking'ethanira na king'uki kia murimu wa COVID-19 kwa ihinda ria mwaka umwe kuma riria murimu uyu waingirire, na wonjoria wa bururi niguo uronekana guthingithio na njira nene kurumirira makinya maria matacukirio ni thirikari haro-ini ya COVID-19. Take the first 6 months of the pandemic, for instance. We imposed curfews, declared cessation of movement from certain counties like Nairobi and Mombasa, and enforced specific lockdowns in areas like Isli here in Nairobi. President Uhuru Kenyatta oigite utonga wa bururi watanyitwo gukura na gicunji gia 6.2 harĩ igana thiini wa mwaka wa 2020, na matanya maya matiakinyanĩire indi wonjoria wa kurire na gicunji gia 6.3 harĩ igana ni undu wa COVID-19. The pandemic afflicted and wounded many businesses to the point of collapse. The profit we made as a nation from this swift action was the prevention of an average of 2,000 deaths per day and 1 million infections by Christmas of 2020. The opportunity cost of saving these lives was therefore the foregoing of Kenya shillings 560 billion of GDP. Ono utonga wa bururi ukunderete na njira nene ni mitaratara iria thirikari yekirire kugitira gutamba makiria gwa COVID-19. Uhuru oigite ni akenete kuona ni yahonokirie mioyo miingi. That experts had warned us that if we did not take bold actions, we would have approximately 1 million infections in Kenya today and 150,000 deaths. Ni gukoretwo na mateta maingi kuma kuri muingi ukiuria thirikari ihingure wonjoria wa bururi, no president oigite ati o kuma kiambiriria riria haro ya COVID-19 yanjiriirie, thirikari yake yathurire kuhonokia mioyo ithenya-ini ria kugitira wonjoria. Between protecting the economy and losing an average of 2,000 people daily as per those projections, we as a government chose life over economy. The logic here, and has been for the last 1 year, was that you can always revive an economy, but you cannot revive a lost life. Kuringithania uria wonjoria wa Kenya urekururirie ihinda-ini riu na mabururi mangi, mutongoria wa bururi oigite ati Kenya ni retiririe na njira nene. Most of sub-Saharan African economies also shrunk by 2.6%. This means that economies around the world shrunk, but Kenya did not, despite our major sacrifices. Angikorwo Akenya ni mekurumirira mawatho maria magathikitwo na njira iria yagiriire, kuri na mwihoko ati wonjoria wa bururi ugukorwo ugikura na gicunji kia 7 harĩ igana mwaka uyu. Kenyans' further projections indicate that in spite of the COVID plunge, our economy is likely to bounce back and grow by approximately 7% in the year 2021. If we had not made the bold decisions of 2020, as is projected, our economy would in 2021 have contracted by 15%. Ngiribotera Kameme TV, Gitau wa Wanjiku. Ni kuraumirire gicanjama thibitari-ini wa Karati na Hwai Waira riria andu matanyihiire 2,000 marahofaniirie thibitari uyu na kuruturura ekwirwo eri ya wici aria mararigitagirwo kuu. Riboti iria ciheanitwo ciĩgiĩ gicanjama gĩkĩ ciugĩte atĩ aingĩ aria maratharĩkĩire thibitari uyu mararĩ atwarithia a nduthi aria maranyotagira thakame yao thutha wa ekwirwo ya kuhonokio ni maabitha a borithi makirumio bara. Wahua Ngugi na wina riboti ino. Thikũ cia mũici cirikanaga nĩ 40. Kuri aya eri aria maririkana makoretwo makiagagia muingi na njira ya kuiya tauni-ini ya Karati na kaunti-ini ya Nyeri ciao cirakinyire Hwai Waira.
Kuringana na rovoti iria ciheanĩtwo ciugĩte atĩ eri aya marambĩte kũnyitwo nĩ mũingĩ kurumio bara ya gĩthigithanio taũni-inĩ ya Karatina mbere ya mahonoketio nĩ maabitha a borithi arĩa maramatwarire thibitarĩ-inĩ wa Karatina nĩguo marigitwo. No mũingĩ ũrĩa ũranyotagira thakame yao ndũnamahe kanya ga kũrigitwo amu andũ matanyihĩire 2,000 aingĩ ao marĩa atwarithia a nduthi maraũbanĩirie thibitarĩ ũyũ maranyita maabitha ũrangĩri mĩgwate na mararutũra ekwĩrwo aya erĩ. Maabitha a borithi matigĩtwo matarĩ na wĩki na kũrĩa marambire kũmahũra bara mbere ya macokete kũmundia mwaki. Kamanda wa borithi mwena wa Mathira ya irathĩro James Baraza nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde akiuga atĩ mũĩkũĩrwo ũmwe ararutũrĩrwo moko-inĩ mao nĩ maabitha a borithi na borithi nĩ marageretie kũruthukia mĩcinga rĩera-inĩ kũgeria kũhonokia erĩ aya, no mũingĩ ndũngĩramakirio nĩ mĩgambo ya mĩcinga. Piga risasi ili kuzuia wasinyang'anywe wale suspects, lakini kwa sababu ya joto mingi na idadi ya wale wanabodaboda waliokuwa na hasira walikuwa wengi, waliweza kushinda polisi, wakanyakua wale wawili, wakawatoa nje, wakaweza kuwachoma pale kwa barabara. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Mathira Rigathĩ wa Gachagua nĩ akumithĩtie gĩko gĩkĩ akiuga maabitha a borithi mwena wa Mathira nĩ magondereire wĩra-inĩ wao na njĩra nene. Oho akĩũria mũingĩ wa Mathira ndũgetĩkĩre kwĩyoyagĩra watho moko-inĩ mao. Kũrĩ andũ moragĩtwo a bodaboda andũ 6 na andũ arĩa mamoragire matirĩ manyitwo. Ira nĩ ũndũ wa andũ kũrakara tondũ borithi ndĩrutaga wĩra, marathire maranyita andũ acio erĩ maracina maroraga. Tondu andu na tutigĩra andũ mekio gũna nĩngwenda kũmera matikoe watho moko-inĩ mao, no andũ mangĩkinya handũ mone thirikari gũtirĩ ũndũ ĩramateithia, andũ nĩ moyaga ikinya rĩa kwĩgitĩra. Ũkĩhana ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa bodaboda mwena wa Mathira Benjamin Mwangi nĩareganĩte na ndeto ya atĩ atwarithia a kuma mwena wa Mathira nĩo maraturirie erĩ aya kuma thibitarĩ ya Karatina. Mũrunawe akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrerĩkana oragirwo nĩ ekwĩrwo aya kiumia gĩthiru akahurũkio mũthenya wa waĩrĩ wa kiumia gĩũkĩte. Kũhanĩte gũkũ atĩ wagũra nduthi njerũ kuma hau ũkorwo igĩte mbia cia kũgũra ithandũkũ tondũ nduthi ĩno ĩkũiywo, tũkarigwo kana nĩ andũ maragĩkorwo maheanĩte order kibikibi ici igagĩthiĩ igakĩohoranio ikendio irĩ spare part kana nĩ kũ iragĩthiĩ, tondũ ũndũ ũcio wĩna kĩriga mũno. Ũndũ othe makoretwo makiũragwo gũkũ gũtirĩ mũndũ ũragĩtwo ena kibikibi ngũrũ nĩ kibikibi njerũ ciothe. Andũ acio moragĩtwo na njĩra ya kĩriga na njĩra ya ũnyamũ, of which tũtingĩhota gũtarĩria wega andũ arĩa magakorwo makĩũraga na gĩtũmi kĩrĩkũ. Ngĩribotera Kameme TV mataũni-inĩ ya Karatina gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge kĩa Mathira kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo wa Ngũgĩ. Haya, tuinĩkĩrĩrie ikereka rĩngĩ rĩa kerĩ tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ndũgagĩbacie mĩtambo nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka oro rĩngĩ. Nimecheza loto kutoka yanze tangu 2015 na most of the time nimeona vile watu wana win, pia kanipa motivation na pia vile loto inasaidia society. Majina ni Patrick Napio, nakaa Nairobi, Donholm Estate. I'm an accountant actually. Mimi ni mshindi wa 100,000. Saizi ni wakati wa kupanda. Sana nahitaji hiyo pesa kwa kufanya kwa kulima na kupanda. Alafu pia nina watoto shuleni. Na mtoto shuleni nahitaji school fees, nitampatia hiyo school fees. Changamka, cheza loto. Changamka, cheza loto.
Ginlad Housing Development Company aria makwendagiria migunda kundu kwega na thogora mwega riu ni makureheire Ginlad Phase 2. Ici ni broti irio kilomita nyinyi kuma Kamakis barabara-ini ya Northern Bypass. No mari na broti ingi cia 40/90 mwena wa Juja Farm. Na kumwena wa Kirima Mbogo kilomita nyinyi tu kuma Thika Town mena broti cia 50/100 na thogora wa broti ici ciothe ni mubashirire. Broti ici ciri kundu kwega kurakura narua na kwina mathukuru, polytechnics, thibitari na barabara ni njaga. Na urihe deposit ya ngiri 50, balance urihe o kahora. Ginlad ni manyitanire na Equity Bank ukuhotithia kwigurira broti yaku. Andu a mbere 30 ni maraheo discount ya ngiri 15. No tuhurire thimu kana utucerere wabici-ini ya Thika Victory Plaza 4th floor room 408 kana Githurai 44 iguru wa Millennium Petrol Station. Ginlad Housing Development Company Limited, where plots are affordable. Muthokijo Paints and Cement ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000 makuma Crown Paints, Duracoat, Plascon Paints na Decorative Paints. Oho, Muthokijo Paints and Cement ni mendagia thimiti cia kambuni ciothe. Macerere honge-ini cia Kasarani, Kiambu, Roasters, Juja, Ruaka, Utawala, Murang'a, Embu, Kitengela, Thika, Embulbul, Rogai na riu mena ruhonge rweru Kiruguya na Karatina. Ohoro makiria hura 0768 290-403. Muthokijo Paints, building with you since 1995. We mwiritu kana mutumia na wanenda kuruta wira wa nyumba bururi-ini wa Saudi Arabia, Dubai kana Qatar, ndukareke kanya gaka gakuhituke. Everhope Recruitment Agency ni makurubuitie na njira njaga niamu ni maraheana mieke ya guthie Saudi Arabia, Dubai na Qatar na gutiri kindu urabatara kuriha. Passport ni makurugamirire, tigiti o ndumo na visa. Urabatara tu o gukana birth certificate yaku na ID yaku. Oho, mena mieke ya urutani nyamu mena college ya Domestic Institute. Ohoro makiria, macerere Kampala Business Center, junction ya Latema Road na River Road, 5th floor, room 501. Kana uhure thimu 0704 155 155 kana 0706 155 155. Email ne everhopedirector@gmail.com. Everhope Recruitment Agency, tuina kihonia gia kwaga wira. Gũkũ nĩ kwa mũciĩ wa Kĩgoco. Kĩroto wĩna kĩo nĩ ta mũtumia ena nda. Nakĩo Kĩgoco nĩcio irio cia Ngai. Kĩroto gĩthina gĩatũmire Jusufu ahenwo nĩ andũ ao na makĩmwendia Misiri. Nĩkĩo Kameme TV ĩrakwĩra Kĩgoco Live Band ĩtongoretio nĩ Martin wa Janet. Bũrũri kũrũgama o mũthenya wa Jumaa kwanjia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7. Kiumia thaa 7 cia mũthenya nginyagia thaa 9. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria oro ringi thengiu muno makiria ni unyitaniri wa kututhi na mbere. Munini wa President William Ruto ni athiete na mbere na kuhinyiriria ati niwe uri na kanya kega ga kuerera matamu ma wathani kuma kuri President Uhuru Kenyatta mwaka ukite. Akiaria ari kaunti-ini ya Busia, Ruto augite itemi riria akoretwo anyitite hari ukuria wa uthii wa na mbere guku bururi-ini ni inene, akiuga ari na matanya ati Kenya ni kamuhe kanya kau ka utongoria. Ihinda-ini riu Ruto ni athiete na mbere na gukumithia uteti wa kinduriri, akiuga a Kenya matibatie ni kugayukanio na mithingi ya kuria mundu aumite. Tulikubaliana na rafiki yangu rais ya kwamba lazima tubadilishe siasa ya Kenya. Tuondoke kutoka siasa ya chuki na ukabila. Tuelekee mahali tunaunganisha Wakenya wote ili tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. Tunaelewana? Na sasa tumejenga msingi. Tumejenga reli, tumejenga barabara, tumeunganisha stima, tumejenga TTI. Sasa imebaki kazi mbili ya muhimu. Na hiyo kazi mbili imebaki, inataka mtu mwenye anaelewa. Hiyo kazi mbili imebaki
ni kutafuta ajira kwa hawa vijana, wapate ajira, wafanye kazi, walipe ushuru, watusaidie kupeleka taifa letu mbele. Nyinyi mnanielewa? Na tulikuwa tumepanga tayari, tukasema mahali nafasi mamilioni itapatikana ya ajira kwa vijana wa Kenya ni kupitia mradi wa housing ambayo tuliweka katika Big Four: agro processing, value addition na manufacturing. Hiyo kazi ndio tulipanga, lakini kidogo imechelewa kwa sababu tulipata kazi ingine ya dharura, ile ya emergency inaitwa BBI, ndio imetuzunguka naye miaka 3 tukitafuta vile ya mambo ya katiba. Hiyo kazi tukimaliza ndio tutarudi kuhakikisha ya kwamba vijana wa Kenya wanapata ajira kupitia kwa ile mpango tuko naye. Haya, ndeto ciake hane ati muini wa nyimbo cia motaro Mũrĩithi John Walker ni ahurũkire mathaa-inĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ arĩ gwake mũciĩ. Mũrĩithi agũtũra aririkanĩtwo nĩ nyĩmbo ciake ta Nyawĩrĩ ya Gambia, Ũhiki wĩ Mũrĩo, Andũ Mathimwo, Mrs. Number 1 hamwe na nyĩmbo ingĩ. Gĩkuũ kĩa Mũrĩithi gĩũkĩte ciumia nini kuma Maiti Salim ahurũka. Arokĩhurũka ũhoro. Riboti ciĩgiĩ gĩkuũ gĩake nĩ tũgakorwo tũkĩrũmanĩrĩra nacio na gũkũrehera mũthenya wa rũciũ. Nĩ mĩaka 3 rĩu kuma rĩrĩa taũni ya Nyahururu yacenjirio ũramati wayo wa ngwatanĩro gatagatĩ ga kaunti ya Nyandarua hamwe na Laikipia, na ũramati wothe ũkĩheo kaunti ya Laikipia. Hihi kuma hĩndĩ ĩyo ũthiũ wa taũni ĩno ũhana atĩa? Tũnyitanĩre na mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra ũrĩa tũharĩrĩirie riboti ĩno. Taũni ya Nyahururu nĩ ĩmwe ya taũni iria ikoragwo irĩ na mĩhang'o mĩingĩ na makĩria ya kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa ũkuruhanagia aikari a kaunti cia Nyandarua hamwe na kaunti ya Naikuru, muoroto arĩ kwĩmathĩra ũboco wa oro mũthenya. Ona thengia wa ũramati wayo kũheo kaunti ya Laikipia, atongoria a kaunti ya Nyandarua no makoretwo makĩmereria mata taũni ĩno nĩ ũndũ wa igoti inene rĩrĩa rĩkoragwo rĩkĩũnganio kuma kũrĩ biacara itiganĩte. Kwa ihinda taũni ĩno ĩkoretwo na mũhatĩkano mũnene wa ngari, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcũngĩrĩria mũingĩ gũcererwo magĩthiĩ mawĩra-inĩ mao. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya ũkui nĩ ĩhũthĩte ona makĩria, kuona thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kwambĩka tabarĩra ya waki wa barabara ya riunĩro kana bypass, na ũguo nĩ kuuga atĩ ngari iria ciumĩte Olkalau gũthiĩ Nyeri kana gũthiĩ Naikuru to nginya ikorwo ikĩgerera taũni ĩno, tabarĩra ĩrĩa ĩtigarĩtie kilomita oro nini ĩkorwo ĩkĩrĩka. Kabara-inĩ kau nĩ kwarĩ na mũhatĩkano mũingĩ mũno wa ngari, tondũ ona hana hagĩaga jamu, haha Baron hagĩaga jamu nene, ũkona mũndũ nĩaraikara ndagĩka 15 ndagĩka 30. No rĩu nĩ maranyita travelers arĩa maroka nĩ maranyita njĩra ya gũthiĩ na KCC makaumĩra makarora njĩra ya Nyeri, arĩa angĩ makarora Naikuru na arĩa angĩ makarora njĩra ya Ng'arua na Nyeri. Oho ningĩ taũni-inĩ no gũkoretwo na ndoro nyingĩ, kuona gũtiarĩ gwĩkĩrĩra ya gĩkĩro kĩa igũrũ. Ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ kũrĩkĩtie gwĩkĩrwo kabros hamwe na ũthondeki wa mĩtaro ya gũte gĩko, ndeto ĩrĩa mũingĩ ũmĩtũngĩrĩtie na njĩra nene. Hena change nene kũringana na rĩrĩa Laikipia County yaumire mwena wa Nyandarua, na tũgĩkorwo kwĩna ũgarũrũku mũingĩ mũno ũrekĩka thĩinĩ wa taũni ĩno ya Nyahururu, na kuma mĩena ĩngĩ ĩroneka kũringana na ũrĩa kwarĩ
tauni ĩno ĩkĩeherio mwena wa Nyandarua. Oho Joriana makiria nyanya matũire mataraga hathara nĩ ũndũ wa gũthũka kwa nyanya ciao nĩ ũndũ wa gũkorwo ikĩhĩa nĩ riũa ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩ onjoria aya nĩ marĩkĩtie gwakĩrwo thoko na ĩkagitwo wega ũndũ ũrĩa ũtũmĩte wonjoria gwĩka wega ona makĩria. Mbere nĩ ngwamba gũcokeria thirikari itũ ngatho nĩ tondũ ũrĩa ĩtũrutĩire wĩra mwega, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ tũrindo citũ nĩ thaka nĩ njega itirahĩa, nĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũtwakĩra. Gwakinya mathaa-inĩ ma ũtukũ biacara itiganĩte itiarĩithie na mbere mwena wa Coastside Asian Maboreo gatagatĩ-inĩ ka matũra mangĩ ĩndĩ thutha wa matawa mamũrĩka biacara gwĩkĩrwo onjoria maingatagwo nĩ toro. Tene nĩ tũrahingaga tene tondũ nĩ ũretigĩra usalama, no rĩu ũguo matawa mokĩte tũgakena na tũkaigua hihi tũgacokeria atongoria itũ ngatho nĩ gũkorwo nĩ matũririkanĩte nĩ ihinda rĩnene tũtũrĩtie kaĩ twariganĩirwo. Security wise nĩ tũrona itũra ritũ nĩ rĩagĩrĩte nĩ tondũ wa matawa na nĩ tũrona in future ona biacara nĩ igũkorwo ciĩ njega tondũ andũ nĩ marerutaga matarĩ na guoya. Ndahũthagĩra gatoci kana gathimũ no rĩu nĩ tũkenete tũrona ndinagakua rĩu tũrahũthĩra thitima ĩno. Maya no mamwe ma maũtungata marĩa macenjetie kuma hĩndĩ ĩrĩa taũni ya Nyahururu yaneanĩrwo kũrĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia ĩndĩ mũingĩ wa gũkũ ũgĩtanya atĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona makĩria no igũthiĩ na mbere na kwambĩkwo. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Nyahururu kaũntĩ-inĩ ya Laikipia, niĩ naniĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Thengio mũno makĩria Francis Mwangi wa Wawĩra nĩ riboti ĩyo kuma kaũntĩ-inĩ ya Laikipia. Tũgũkorwo tũgĩikĩria oro hanini, ndũgakorwo ũgĩthiĩ kũraihu, tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩharũka iharo-inĩ citũ, wĩharĩrie gũcuria biringi ngingo na gwĩkĩra kabuti. Tuko hapa kwa hisani ya Tatua Bonanza Live, na kama kawaida jukumu langu ni kuhakikisha kwamba bidhaa inafika. Huyu ni mtu ambaye alishinda ndani ya showbab kubwa inajulikana kama Tatua Bonanza Live. Unaitwa nani bro? Naitwa Peter Githuka. Umecheza Tatua tatu kwa muda gani? Nimecheza wakati ilianza. Wakati ilianza, labda umewahi shinda, labda tangu wazi kucheza Tatua tatu? Nimeshashinda. Sasa leo unaenda nyumbani na microwave, sio? Unasemaje labda? Mimi nashukuru sana juu ya ushindi wangu. Okay. Sawa sawa, basi mashini yako hiyo ibebe kama kawaida. Jinsi ya kucheza Tatua tatu naambia yule ambaye hajawahi cheza Tatua tatu namwambiaje? Namwambia ajaribu hata yeye ajisibie nini kitu kumbwa kuliko hii. Ndio maana yake kwa hisani ya Tatua tatu masuala ni mawili. Unaenda nyumbani na hela ukispin wheel, ama unaenda nyumbani na bidhaa kadha wa kadha ukichagua namba. Yote 9 10, cheza Tatua tatu. Juu ni rahisi kama vile 1 2 3. Tatua namba 3 ushinde. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Pata offers zote mahali pamoja ili uongeze zaidi, utume SMS zaidi na ubrowse zaidi. Wewe usijali. Tuma namba ya kila supplier kwa hiyo soko. Nitajoble nitaongea na kila mmoja wao. Very good. Piga *444# utunukiwe Credo double. Raukia siku njema na tunukiwa offers kila siku. Changamka leo, changamka cheza loto. Leo ni leo, changamka cheza loto. Kwa rĩmwe andũ athainya cia ũtukũ ũrĩa ndĩenda kũigĩra ngĩgwa thimũ yarĩra mũtumia akĩnjuria nĩkĩ nũcio arahũra thimũ thaa ici. Haya ngĩnyita ngĩrwo nĩ roto ndio tunaongea, wewe ndio mshindi wetu wa 1 million. Ngĩgwa ndakena mũno. Nĩũkũmenya mũgaga arũme matiugaga mbũni ĩngiuga kwa nĩrĩo mũtumia akĩnjuria na ũrakena ũguo kayarĩki. Ngĩmwĩra I'm a millionaire now. Another million on the street. Ado, reke ndĩmwĩre brother na sisters, maroto nĩ ama. Tondũ niĩ kuma rĩrĩa ndanjire gũthaka 2015 mbeca iria nyingĩ ndĩrĩ ndarĩa no igana rĩa 50, no ingĩ no ndarĩa bilioni. Mbea nyingĩ ngora nginya nyũmba. Rĩu ndĩrĩgwa ngenete tondũ nginya kagombe rĩu kaita kwanjia kũnyua iria. Changamka cheza loto.
kuma rĩera-inĩ thĩ nyũmũ nginyagia maĩ-inĩ. Bũrũri wa Kenya ũkoretwo ũhumbĩtwo riri mũnene nĩ marĩa matũrigicĩirie, no nĩ kũgĩte na mogarũrũku, ihumo cia maĩ igakundera, ũrugarĩ ũkambatĩra nacio imera cikagarũrũka. Right now the ecosystem is almost dead. Hihi mogarũrũku maya magatiga bũrũri ũikaire atĩa? Na nĩguo gũtaũkwo makĩria nyitanagĩra na gĩtaũ wa Wanjikũ mũthenya wa Jumamothi agĩgũthathaũrĩra maũndũ matiganĩte megiĩ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria mwena ũyũ wa studio thĩinĩ wa iharo-inĩ citũ tukimenya ũrĩa andũ matinda makĩgarĩka iharo-inĩ. Kocha wa timu ya bũrũri Harambee Stars Jacob Gosmule nĩonanĩtie mwĩhoko wa Stars kũhotana thĩinĩ wa mbĩtĩka ya kĩũrata na timu ya bũrũri wa South Sudan, ngucanio iria igathakwo mũthenya wa rũciũ. Mbĩtĩka ici cia kĩũrata nĩ kũharĩria timu ya bũrũri kwĩnora mbere ya mbĩtĩka cia gwetha tigiti wa ngucanio cia AFCON. Ngucanio ya rũciũ igathakĩrwo kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. From this sessions that we've had with the players, it's been quite impressive. I mean, when you see for the first time that we can have the locals having gathered in camp for 2 days, it gives you a lot of satisfaction. So I would say that the response has been good. However, that is just training. Now, I think tomorrow's game and the 2 games that we play against Tanzania are the games that are really going to gauge where we are as local based players. Tunajua this level hakuna mechi rahisi because they are the best players from South Sudan, so definitely itakuwa a tough match like any other match. Kwa kila mechi is only effort. Utaput effort kwenye friendly kwenye game hata ya Egypt. So I think the more tuna work vizuri, I think tutapata kitu. Mwaka ũmwe kuma kĩng'ũki gĩa COVID-19 kũingĩra gũkũ bũrũri-inĩ, sekta ĩrĩa yahutirio na njĩra nene na ĩrĩa ĩtarĩ yacokereria wega nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ sekta ya mathako. Athaki aingĩ nĩ mahutirio kuona haha nĩho memathagĩra ũboco wao wa oro mũthenya o nĩ kũrũmĩrĩra moritũ marĩa mokire na mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo mathako nĩ mambĩrĩirie gũcoka ona gũtuĩka nĩ marekururia na njĩra nene. Kuria wa Gichimu aratũtwara thabarĩ ya mwaka ũmwe mathako-inĩ rungu rwa kĩng'ũki ya COVID-19. Riboti ĩno ya mwanya. The Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya. Primary and secondary day schools are to suspend operations tusione ya kwamba sasa madawa yamefika, maisha itarudi kikawaida. Hamwe na mbĩtĩka nene iria ciarũgamirio thĩinĩ wa thĩ nĩ rigi cia mũbira wa magũrũ, mbĩtĩka iria cietereirwo na njĩra nene cia Olympics, mathako ma golf gatagatĩ ka mathako mangĩ maingĩ.
Ona gũkũ Kenya tũtiatigĩrwo na thutha kuona mbĩtĩka ciothe nĩ ciarũgamirio nĩ ministry ya mathako na macũngĩrĩra mĩtũrĩre ya athaki ĩkĩritũha makĩria. Ateng'eri na arĩa manyitaga itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka citiganĩte cia andũ kĩũmbe onao nĩ mahutirio na njĩra nene kuona mehokaga